Na sasa ni huzuni mingi sana. Itura-inĩ rĩa Kĩhonge barabara-inĩ ya kuma Stombili gũthiĩ Naishi mwena wa Njoro nĩ kuo mũtino ũyũ ũrokire kũhanĩkĩra na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa Margaret Wambui ũrĩa nĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũtirima kũrĩa ekwerekeire. Hĩndĩ ĩrĩa maumire ndagĩka citanathira 2-3 ndaigua mbu gahũndũkĩte rĩu gegwa kaugĩrĩirie. Ndoria baba wao nĩkĩ nduta tondũ kau nĩ kanua ka nduta ngĩthiĩ kuma nako gakinya anjĩra Wambui witũ nĩ akua. Ndamũria Wambui ũragwo nĩkĩ? Hihi nĩ ngari ya mũgũtha. Nĩguo baba augire mbu nauma na niĩ ndamuma thutha gũthiĩ kuona nĩguo niĩ ndakiuga mbu na rĩu ndathi ndakora ũguo nĩguo na mwana wakwa akĩhurũka. Aikari mwena ũyũ nĩ macakaĩte kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ wongerereku wa mĩtino na ndereba wa ngari ĩrĩa ĩgũthire mwana ũyũ ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Njoro. Twĩ ta aciari tũgwĩtagwo nĩ mbu, ciana cia gwitũ ikiuga mbu. Tukiuma nĩguo tũrakora ngari ĩgũthĩte mwana ĩgakĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa barabara nginya ĩkagarũrũka ĩkagwekarũria magũrũ na igũrũ. Nĩ tondũ rĩu angĩkorwo nĩ mabiũ ciana icio nĩ ciatemwo itigacoka kĩeha kũrĩ ithuĩ. Mũingĩ wa itũra rĩrĩ rĩu nĩ ũthingatĩte thirikari kũgathĩka mbambu cia kũnyihia thibindi barabara-inĩ nĩguo gũthara ciana ũndũ ũmwe na andũ agima mĩtino-inĩ ya barabara ya mahinda kwa mahinda. No kũhoteke twĩkĩrĩrwo mbambu barabara nigetha tondũ twĩna opposite cukuru ya nursery hena ciana na kwĩna ciana ingĩ bado igera bara no nĩ nyingĩ biũ cia cukuru twĩkĩrĩrwo tu bump. Na nĩ tũroria tu mũtwarithia wa ngari wanyua njohi tigana na ngari na wona wakiuhĩrĩria cukuru onokorwo ndũrĩ mũrĩu handũ ũrona ciana cia thukuru cihũrĩte rĩ ndũtwarithie ngari na kahora. Nĩ twaigua ruo rũnene mũno no nĩ twahoya tu ona barabara ĩno ĩkĩrwo bump nĩ tondũ hena cukuru hakuhĩ. Thinacara na nuthu cia kĩroko nĩguo aikari itũra rĩrĩ rĩa Kĩhonge matũngirwo nĩ mũtino ũyũ na ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Margaret Wambui mwana wa mĩaka 13. Rĩu aikari itũra rĩrĩ magĩthingata thirikari gũtigĩrĩra nĩ yahũrana no tereba ũtarĩ na kĩharĩro. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Kĩhonge Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.